Karibu sana mheshimiwa, mpigieni makofi mazuri, amekuja. Mpigieni makofi mengine mazuri. Thank you. Thank you.
Yesu nieguthamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ katika jina la Yesu. Wale tware Jesu ni tukwenda gugutia muno Ngai witũ tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ tũrekeire kũigua mũgambo waku Ithe witũ wa matu-inĩ. Thengio nĩ tondũ wa ageni arĩa othe matũcereire. Thengio Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa ithuĩ tũthomaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũkera gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. Jehova nĩ ũrĩ na matanya na merirĩria mega nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, twahana kiugo kĩrĩa gĩaku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova Roho ũrĩa wakũma na hinya wothe wa thĩnjĩri nĩguo ndakũma na ndakania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani, twakirie maroho marĩa mangĩ mothe, Roho waku atuĩke wa gũthamaka na niĩ ngũthiĩ kwaria kiugo gĩkĩ ti kũrĩa njagĩrĩire mũno, no Mwathani nĩ maguta ũnjitĩrĩirie wahe kanya na mweke ũyũ gĩũke ũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũkwenda nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naomba tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Yesu ukihaifayo mwile karibu tusikie neno la Bwana. Tuikare hivi na Ngai Ithe gũtũrathima. Karibu sana hata wewe Mheshimiwa Rais.